Ahunjia na atungatĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũhĩtana na maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ. Na nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere na gwĩka ũũ, nĩ matarĩtwo bata wa kuongerera ũgĩ na njĩra ya gũcoka mabuku-inĩ, rĩtana rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Gideon Maina ũrĩa nĩ Vice Chancellor wa University ya Pioneer na ĩrĩa ĩkoragwo itũũra-inĩ rĩa Kandundu Kĩharũ. Kwĩ maũndũ marahĩngĩca andũ aitũ na programu ĩno kĩrĩa ĩgwĩka nĩ gũcoha ĩgũcoha kwacũhia na kũhe knowledge na skills atungatĩri aitũ ma pastors nĩgetha matuĩke capable kũ deal na maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa matũra. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gĩcere akĩhinyĩrĩria ndeto ĩno na kuga kanitha nĩ ũnyitaga itemi inene harĩ kũrũnga maũndũ marĩa mogoma matũũra-inĩ na ũguo he bata atungatĩri gũkorwo na ũgĩ wa mwanya. Rĩmwe nĩ rĩrĩa araikarania na andũ mahĩtanĩtie kũgeria kũmacokanĩrĩria na programu ĩyo nĩ kũ address ũhoro ũcio. Ũrĩa ũngĩ nĩ maũndũ marĩa mahana tarĩ woru thĩinĩ wa society, maũndũ ma drugs na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa mathiĩte mathũkĩtie especially andũ aitũ ethĩ. Na atungatĩri ma equipwo kana maheo hinya na gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere gũteithia bũrũri. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kwambĩrĩria werũ rũhonge rwa mathomo ma hunjia kanitha ciothe University-inĩ ya Pioneer mwena wa Kandundu. Sisi kama Capuchins tumeungana pamoja ili tuweze kuangalia changamoto ambazo ziko katika dunia, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, na bila shaka sisi kama viongozi wa kanisa bila kujitayarisha vyema kutatua shida changamoto hizi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo huu mpango ni mpango mzuri na unakuja hapa Murang'a ili sisi wote tuweze kufuatana na changamoto ambazo zinatukabili kama jumuiya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Yes.